Kuihurite kieha itũra-inĩ rĩa Kĩng'ero Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu thutha wa aikari a buroti imwe gũkora mwĩrĩ wa mũndũrũme nyũmba-inĩ ya mũratawe kũrerĩkana maratindire nake mũthenya wa ira. Erĩ acio maingĩra nyũmba maraiguĩkire magĩcokanĩria na ngari ĩrĩa maratindire nayo ĩrekuo ĩrakomboretwo kaunti-inĩ ya Narok, na mbere ya mwĩrĩ wa mũndũrũme ũcio ũhithũkĩtio bafu-inĩ ya mũratawe ũrekuo nĩ ũrageretie gũikio ngari-inĩ. Rĩu kĩndũ kĩrĩa tũiguire ũtukũ tũiguire tarĩ andũ marahũrana na indo cikĩkurugucanio, arabu twacoka twaigua mũndũ aragamba tarĩ kĩrĩa tarĩ mbũri na andũ ta mararũa. Rĩu nĩguo tũhũrĩire maneiba thimũ twamera gũkũ tũraigua ta gũtarĩ na thayũ. Tulipofika tulipata mwili, hatukupata mtu, tulipata mwili ya mwanaume na mwenye nyumba hatukumpata. Tukapata gari pia pale nje. So tumeanza uchunguzi. Tunataka tupate yule mtu alikuwa anaishi kwa hiyo nyumba, sababu tumeambiwa amekaa hapo kama miezi 3 iliyopita. Family ya mũndũrũme ũyũ ndĩrarĩ kuo jama ĩno ĩkĩhanĩka, na mwene nyũmba kũrĩa mwĩkũĩrwo akomborete oigĩte gĩbandĩ gĩake gĩtirathoma ta ũrĩa oĩkaine nĩ mũingĩ, na thutha wa gũtabania gĩko gĩkĩ aracokire arethara. Ũndũ ũyũ ũngĩoneka rĩu tũtingĩmenya tondũ nĩ ndĩmũĩ Njoroge, no ndathi ndarora records-rĩ nĩ nyonire ũrĩa etagwo na namba ciake cia kĩbandĩ na thimũ nĩ ndaheana ciothe. No wega-ĩ ũkamenyaga kĩ mũndũ ũrĩa ũrakomboririo ũkamenya oimĩte kũ na ekaga atĩa. Arabu twacoka twaigua ngari ya rurumio yacokio thutha ya hora. Ni kuma rĩu hau mekũgeragia kũrurumia ĩkarega, makageria ĩkarega, mĩrango ĩkahũrithanio. Rĩu andũ nĩguo magĩũkire meta borithi neighbor itũ eta borithi. Rĩu borithi nĩ mambĩtie ũthuthuria wa ngero ĩno na mwĩrĩ wa mũndũrũme ũcio gatwarwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya City gũkũ family yake ĩkĩmenyithio, nake mwĩkũĩrwo agĩthiaga na mbere na gwethanwo nake. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.